Thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Kaitheri ũrĩa ũrĩ Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, arutwo aya marathiĩ na mbere na mathomo mao ma o mũthenya. Umwe wa arutwo aya, Leonard Gathiba, aratarĩria ũguni mũnene ũrĩa onete kumana na kothi yake ya ũmakanika ĩrĩa arathiĩ na mbere na kũnora. Ndina beneficio ona ndiethera tonja ngiona wĩra na ngathiĩ ngaruta wĩra na ngona kĩndũ gĩa kũrĩa. Kozi ici cia moko cirĩ na umithio tondũ niĩ bakwa ngiuga nĩwe nginyĩtie bau ndĩrĩ. Arutani thukuru-inĩ ũyũ marauga namba ya arutwo arĩa mareyandĩkithia mathomo maya ĩrathiĩ o ĩkĩongererekaga, amwe a arĩa marathoma arĩa mareka kothi ingĩ thukuru-inĩ marigainie. No arutwo ingĩ nĩ makoretwo makĩenda gwĩka kozi cia moko, ona amwe arĩa metĩtwo college cia igũrũ magakorwo nĩ marenda gwĩka kozi cia moko, nĩ tondũ mũndũ arĩkia gwĩka kozi ya moko arĩkia kũgĩa na that skill ouma kũu nja no abote kũigĩra wĩra wake, unlike the white collar job no etereire andĩkwo. Ndathurire gũka polytechnic nĩ ũndũ gũkũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũthomithagio mathomithagia kothi cia moko, koguo mwarimũ nĩ ekũhota gũ-concentrate na niĩ na abundithia ũrĩa ndagĩrĩirwo nĩ kũmenya. Gũtigĩrĩra arutwo aya matinathĩnĩka magĩthoma, thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ ĩrĩkĩtie gwaka irathi njerũ 18 iria ciakĩtwo thukuru-inĩ itiganĩte cia kothi cia moko, noho namba ya arutani ĩkongererwo. Rĩrĩa moka gũkũ nĩ mateithĩkaga makagĩa na skills cia kũhota kwĩjimundu maica-inĩ. Currently population itũ nĩ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ igũrũ ya Kaitheri, courses ciothe iria tuofaga na tugakorwo twina arutwo ingĩ mũno. Nakorwo andũ monaga ta ite njega, kothi cia moko nĩ njega tondũ mũndũ nĩ ahotaga kũruta wĩra wake mwagĩrĩru na mũthaka. Onakorwo you may be no ũkorwo ũthiĩte cukuru nene, no kothi ya moko nĩ hotithagia mũndũ mũno kũgĩa na skills. Hamwe na thukuru ingĩ iria igunĩkĩte na ũteithio ũyũ nĩ Kiambwe, Kĩa Mĩkũyũ, Kĩa Mwathi, Thome na Kĩa Mũthambi. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.